Thabarĩ ya kilomita 1000 yambagia na ikinya rimwe na Mũgĩkũyũ agĩcoka akiuga mwendi Kagwacĩ Gatungu nĩ kwenjera enjagĩra. Tabarĩra-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka rũgano rwa mwanya rwa mwanake ũmwe ũrĩa nĩ mũini areyũkĩrĩria, na nĩkĩo niĩ naniĩ Wangari wa Kĩũnjũrĩ ndacokereria na ikereka ritũ rĩa reke ngũmenye ngĩaranĩria na njamba ĩno atũtware thabarĩ ya harĩa aumĩte na nginya kũrĩa atanyĩte gũkinya. Hamarĩtwa nĩ Ng'ethe Steve na ndĩ mũini wa bũrũri wa Kenya. Hihi rĩrĩa tũraria ũhoro wa mũini ũyũ rĩ, nĩ nyĩmbo irĩkũ icio ainĩte? O harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo noho yokire kuonana na wendo waku. Mũini ũyũ nĩ aratũcorera mbica yake ya rĩrĩa ambĩrĩirie ũini ũyũ, amu kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũĩ harĩa egũthiĩ no harĩa ekuma. Ndambĩtie kũina oro tene ndĩ kamwana kanini, ndendete kũina mũno makĩria na nginya ndaneneha ngĩenda music mũno makĩria. Thabarĩ ĩkoretwo ĩrĩ nene kuma harĩa ũguo wĩna nyĩmbo rĩngĩ ndũrĩ na mbeca cia kũrekondi, rĩngĩ wĩnacio rĩngĩ ti njiganu nĩ warekondi, nĩ wacoka rĩngĩ waga mũndũ wa gũkũnyita guoko, toguo gũtikoretwo gwĩ kũhũthũ, no makĩria mothe Ngai nĩ atuĩkĩte wa mwena wakwa. Na tondũ mũikari mũtĩ gĩtina nowe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga, Ng'ethe Steve nĩ aratũtarĩria ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa acemanagia nayo rĩrĩa arĩ kĩharo-inĩ kĩa ũini. Thĩna wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo financial, ũgakorwo rĩngĩ ndũrĩ na mbeca njiganu cia kũruta quality ĩrĩa ũrenda. Naguo thĩna ũcio ũngĩ nĩ expectation ciaku ikaga gũka, gũthiĩ event-inĩ umwo kanya ga kũina nĩ ũkwĩrwo kĩũndũ nĩ mũndũ ũigwe ko ũngĩkua ngoro. Na tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mawega maguo, mũini ũyũ nĩ aratarĩria moguni marĩa acemanĩtie namo kuma ambĩrĩria ũini. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũkwĩra nĩ ararathimwo nĩ rwĩmbo rwaku, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agũkwĩra nĩ ararĩ mũrwaru aigua rwĩmbo rwaku arahona, ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ũgatuĩka humbled. Gĩkũyũ kiugaga kamũhũthia nĩko kaharũrũkagia mwatũ, nake Ng'ethe Steve nĩ atarĩte mbeũ njĩthĩ kwagaga kũmaĩrĩra ũrĩa mũndũ endaga gwĩka mũtũrĩre-inĩ, amu ona mahinda matietagĩrĩra mũthamaki. Niĩ no ndĩmomĩrĩrie ndĩmere idea wĩnayo mũtwe-inĩ waku ndũkareke ikare mũtwe tu, nĩ gũkorwo idea ĩyo no ĩgũteithie mũno na gũcenjeria mũtũrĩre. Rĩngĩ Ngai akoragwo tũnengerete idea nĩgetha na ithuĩ tũmĩ implement, toguo ndũgeterere atĩ o rĩrĩa ũgũtũra ugaga nĩ ngaina nĩ ngeka barĩ ya ngeka makorereirwo matarĩ meka. Na tondũ mwambĩrĩrio mũru no wa itimũ rĩ, umagara ũgeke na ũkinyanĩrie ũrĩa wĩkaga kana ũrĩa wĩriragĩria gwĩka mũtũrĩre-inĩ. Ndũkanoge kombata ciro ũtitikĩte wĩtĩkio, tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria. Ndinakunga no tũgũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa reke ngũmenye, gwĩtagwo atĩa ngũmenye, niĩ njĩtĩkaga Wangari wa Kĩũnjũrĩ.